Kikuyu celebrity, Kikuyu gospel industry na Akurino fraternity othe nĩtigĩtwo gĩcakaya ndeto ya kĩeha mũno thutha wa mũini ũmwe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani kũrĩkia kũhurũka. Mũini Deborah Royce nĩarĩkĩtie kũhurũka thutha wake gũkorwo akomete thibitarĩ gwa kahinda nĩ ndwari. AINI macambĩki na Akurino fraternity nĩmamũcakaya na ruo rũnene mũno, oho makĩũmĩrĩria bamĩrĩ yake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. May her soul rest in eternal peace. Na tũkĩrora ndeto ĩngĩ ya kĩeha ĩrĩkĩtie kũhanĩkĩra mũini ũrĩa warĩ CUKURA ya Nairobi, nĩaranĩrĩire rĩu na kuuga atĩ nĩarĩkĩtie kũgũmĩrwo nĩ ndwari kũrĩa arakorirwo akĩhanyũkio thibitarĩ nĩ AINI matiganĩte matongoretio nĩ Ng'ethe Steve, kuona ndarahotaga gũthiĩ, kũrĩona kana gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ, ta ũrĩa atarĩirie kũgerera page-inĩ yake ya Facebook gikuo. Ũmũthĩ ũtukũ wa thaa ithano, arata akwa nĩmokire na mandwara thibitarĩ. Ng'ethe Steve, Muigai Junior na Kanda ya Nduthi, Ngai amũrathime mũno. Niĩ ndirĩ na ciugo njiganu cia kũmwĩra tiga kuuga mũrathimwo mũno, tondũ niĩ ndĩronaga ta ihinda rĩakwa rĩkinyĩte. Nĩndĩrandĩkĩte nginya marũa ngauga kũngĩgakinya nĩ ngũkua, Karangũ mũraĩ ũtarĩ ũrandehera kĩrĩa kĩngoniĩ, ũgetha Kezia na kana gakwa ũmanengere itanathikwo. Na hĩndĩ ĩyo nĩngaigua itarĩ na thirĩ nawe. No Ngai nĩ mwega nĩahonoketie muoyo wakwa. Thank you all my friends for your prayers. No ndĩrathiĩ na mbere na kũigua wega, rathimwoi. CUKURA ya Nairobi atwarwo thibitarĩ thutha wake kũrekeria ndũmĩrĩri ĩratigĩte aingĩ mamakĩte na kĩeha kĩingĩ kũgerera page-inĩ yake ya Facebook ngĩquote ũrĩa arandĩkĩte. To all my fans, I have 3 days in pain. Nimekuwa mgonjwa, siwezi kufanya kitu ama kukula kitu. Kutembea ni shida kutoka kwa nyumba na pia kukosa nguvu kwa viungo vyote vya mwili. Wish me quick recovery as you pray. We wish you quick recovery, CUKURA ya Nairobi. Na ũũ nĩguo maũndũ makĩhana mũrori wa Kikuyu Hot News TV. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share ũndũ ũmwe na gũ-comment nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩ mahiũ matarĩ marahora, ũmenyo nĩ mbarĩ ya nyamanyama gagaĩ. Stay tuned for more updates.